Muthoni wa Mukiri nĩarĩkĩtie gũkorwo agĩshare a very special message and dedication kũrĩ ke na mwendwa wake. Muthoni wa Mukiri akĩonania support yake kũrĩ mwendwa wake ũrĩa nĩwe Isaac Njoroge, who is also her husband and the father to her child. Muthoni wa Mukiri akĩonania wendo wake kũrĩ mwendwa wake. O ta ũrĩa ũkĩũĩ nĩ magĩkorirwo makĩhikania mwaka wa 2021 na recently maragĩkorwo magĩtanahĩrwo na kana kao ka mbere. Na Muthoni wa Mukiri mũthenya wa ira nĩarakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo akĩonania wendo wake live kũrĩ Isaac Njoroge, her husband, her bae, na oho akĩonania her undivided attention kũrĩ ke her undivided support to Isaac mwendwa wake, na gũkorwo akĩmũdedicatĩra some very wonderful and sweet words. Na gũcoka kũrekereria mbica ya mwanya mũno, a never seen before photo of the two of them as a couple magĩshare na gũkorwo makĩonania some couple goals, na oho magĩshare their wonderful moments together, never seen before moments together. Gabica karĩa karagĩkorirwo gagĩkũngũĩrwo mũno na njĩra nene mũno nĩ mafans a Muthoni wa Mukiri, makĩyumĩria na njĩra nene mũno ona gũkũngũĩra wendo ũyũ wa Muthoni wa Mukiri na mwendwa wake Isaac, and also magĩkũngũĩra nginya kĩhiko kĩao. Na Muthoni wa Mukiri took to her social media pages na gũkorwo akĩrekereria this sweet message agĩkiuga, oh thank you Mwendwa, photography will look so good, I should frame one of these. Na arakorwo akĩrekereria mbica ĩno. Muthoni wa Mukiri marveling at the wonderful moments she has had with her husband Isaac, na oho agĩkiuga this was quite a moment for them, na oho agĩkiuga in fact she needs to frame one of these photos, tondũ ma agĩkiuga it was a wonderful moment na it looks so good, they look so good in this photo. Muthoni wa Mukiri akĩyumĩria na gũkorwo akĩonania support na wendo wake kũrĩ mũthuri wake Isaac, na thutha ũcio mafans na arũmĩrĩri a Muthoni wa Mukiri onao marakĩyumĩria na njĩra nene mũno onao gũgĩkũngũĩra wendo ũyũ wa Muthoni wa Mukiri and her bae Isaac. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.